Andu makona thukuru ni yagirire tukatu ni twagirire itura ni riagirire bururi no wagira na wacoka yugirie Martin ucio wa mo pick box nierega gukahana gitiro horo wa ure mena mubango munene wa CMA ndakana muno nikuigwa ati ndatigeire hau ha CMA no kite nginya thukuru thank you muno mundu gwitwo kihanya na thank you muno mundu gwitwo Father Gicuru ndu wa gwitikira gukana twakereria maundu macio megie horo wa uheani na wirutiri thini wa studio tuma na Father Gicuru undu mwe na mundu gwitwo kihanya Francis na tukoragiririo horo wa wiheani na wirutiri werutire na weke ciko ciatha ni waigua service is the rent for living icio cigo twatigwa nacio ni muthiri witwo Kangethe wa Kihanya jitawo Njoroge wa Githinji ni gucokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ no kahinda gaka ngenda Kamau wa Kangethe atugire babaye ndokuga ndikuga ohoro ndoikare Santeni Golden Dreams Land and Properties Limited.